Ngai. Yesa. Mwathani nĩ twaregana atĩa. Ndĩrenda gũgũthara tondũ no ũrĩeheria ngari ici ingĩhĩtũka. Mwana wa Yarĩkia kũrutwo rũĩ-rĩ, arĩa mamumenyire na ihenya nĩ moigire nĩwe ũrĩa ũrorĩte tondũ nĩ gũtuĩkaga nĩ kũratuĩkĩte oro ira nĩ kũrĩte mũndũ nĩ ahũrĩtwo riboti ya kanitha. Kanitha-inĩ nĩ kũrerĩtwo atĩ he mũndũ ũrĩte na gũtiramekaga kũrĩa arĩ. Mĩkora nĩyo ĩratĩki advantage ya gũkorwo hena mathara ta maya na gĩthaka na gũkorwo hatarĩ na ũgitĩri tondũ ta ithuĩ nĩ twariganĩire twĩna gũkũ tutimenyekaga. Ningĩenda kwĩhoya thirikari ĩtũteithie handũ haha tondũ tutikaraga mũno tutaiguĩte ciana citũ nĩ ciorĩra haha hatagwo Mauũ. O hĩndĩ ciothe tũiguaga nĩ mathiĩ twathiĩ gũcario makaga makoneka o mathiĩ kwĩyogerera magakorwo ndiũĩ nĩkĩ kĩmanyitaga na kũu thĩ magakua. Rĩu koguo nĩ tũiguaga kĩeha mũno tondũ na nĩ tũkoretwo tũgĩikia makaya korwo thirikari no ihote gũtũteithĩrĩria mamenye kana nĩ gũthikwo hangĩthikwo kana ũrĩa hangĩkwo nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gitũ nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ.